Nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa arutani wa Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, kĩrĩa gĩkũrehete hamwe Mabithaa kuma ministry-inĩ ya githomo hamwe na arutani a mathukuru ma kothi cia moko. Akĩaria thutha wa kĩgomano gĩkĩ, Minister wa githomo George Magoha augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia mathomo ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ ita njĩra ya kwandandũra mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. We need to get more children using their hands so that they can employ themselves and employ others in matters that Kenyans do all the time. And when we have enough, they will also go to the East African community area and go out to the diaspora. Muoroto ũngĩ wa kĩgomano gĩkĩ uma gũthũrima mĩtaratara ĩrĩa thukuru ici irathiĩ na mbere na kwarĩra mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo mweri wa kenda marĩa mahingirwo kumana na hau ya kĩng'ũki gĩa Covid-19. We have also come to assess the state of readiness of the TVET institutions in this region with regard to the possible opening of institutions in September. Magoha akinyĩrĩirie thirikari no nginyagia ĩtigĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yendekithĩtio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yathingatithio mathukuru-inĩ mbere ya arutwo metĩkĩrĩtio gũtwarithia mathomo mao na mbere. For now, I do not think the president will be happy to open schools when we are still spiking. I'm not speaking for him, but the way I know he loves our children, to him even one child getting dead that is avoidable is something that we are not going to deal with. Rũhonge rũrũ rwa gĩthomo nĩ rũhũrĩtwo njeki nĩ bengi nene ya thĩ na mũigana wa ciringi birioni 8.2 iria igũteithĩrĩria harĩ kwambĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere mathukuru-inĩ. We have the SECIP money which is about 8.2 billion from the World Bank. I think they are opening tenders sometime this week and we are going to accelerate. That is supposed to improve the infrastructure level in about 30 counties. And some of these monies will go directly to toilets and to labs and to classrooms. Maya magĩthiaga na mbere, Mabithaa a gĩthomo matanyihĩire 1,980 kuma rũhonge-inĩ rwa KICD mekũigwo keheri-ini thikũ 14 University-inĩ ya Kabarak thutha wa aruti erĩ a wĩra thukuru-inĩ ĩyo ĩrĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra kũhithũrio na kĩng'ũki gĩa Covid-19. That I personally went, inspected the hostels, inspected the halls, ensured that they have these automatic things where you put your hand and the sanitizers come around, ensure that they have many washing points. I would not have risked that at all. But since what happened, the people that are there will remain there. I think they will be tested today and they will remain there for 14 days. Ministry ya githomo rĩu ĩtigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra thukuru ciothe iria ikoretwo ikĩhũthĩka kũiga andũ keheri-inĩ nĩ ciahuhĩrĩrio ndawa mbere ya mathomo macokereirie. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.